Ekwira cio marakinyira igoti-inĩ rĩa Milimani thaa 8 cia mĩaraho na marahingĩrwo njera-inĩ cia igoti gwa kahinda ka mathaa 3. Arũmĩrĩri ao nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene gũka gũthikĩrĩria cira ũcio. Thaa 10 nĩguo marakinyirio mbere ya jaji Daniel Ogembo. Ciugo ciao ciranyerekio nĩ mawakiri mao making'ethanĩra na mwena wa thitango mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ na ũrugarĩ mũingĩ na thigino ĩtangĩrahithĩkire. It is without merit. It is oppressive. And what I found, to put it mildly, is an embarrassment. It should not see its place in any court of law. Mathaa ma igoti marathiaga ihenya no mĩhang'o ya kũruta itua ĩkegucia tondũ gwĩkinyiria thaa 1 cia ũtukũ itua rĩtirarutĩtwo. Thaa 1:30 wendi wa mwena wa thitango ũrahotana. Ekwĩrwo othe maraikio thĩinĩ thikũ 4 mwena wa thitango wone mweke wa gwĩka ũthuthuria. Magacoka igoti-inĩ mũthenya wa Jumaa gũcokia thitango. Mangĩnyitĩkana na mahĩtia, faini ya milioni 1, kĩoho kĩa mĩaka 3 kana cierĩ. Mahota gũteithia ciao tondũ watho ugĩte atĩ mũtongoria mũcagũre agĩrĩirwo gũkorwo atarĩ na gaceneni ga kuna watho.